Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe urajirorera ndiguku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria uwi na uria tuwi riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Thengio muno mwiroreri witu muthenya wa muthi Ngai tu arokurathima ni tondu wa kanyaga kawonerwo gukorwo wi mitambo-ini ino nigetha tugayane na tuigue kiugo kia Jehova Ngai. Ngai witu arokurathima na Ngai witu arogwika wega haria hothe uri. Ngai witu arokumenyerera, Ngai witu arokuya na iguru na Ngai witu arokwambararia muthenya wa muthi ni ndoka nigetha tugane nawe kiugo kia Jehova Ngai. Ngwire njitagwo Reverend Monica Thiani hujagia na kanitha itagwo Revelation Power Ministry witura ria Dagoretti Center. Koguo haria hothe uri ni ndakunyita gani muno nigetha uke tugane kiugo kia Ngai hamwe nawe tuigura Ngai witu egutwira tuigura Ngai witu egutwariria na ni njui Ngai witu ndangitugomithania nie nawe oro uguo tu ni ari na gitumi na kiene kiria giatuma muthenya wa muthi oke atugomithanie na nigetha oke atwaririe aragiria andu aria endeire. Koguo we akuiga haha nigetha aranirie nawe ni tondu Ngai witu ni akwendete kiria giatuma Ngai witu agucokaniririe ni tondu Ngai witu ni abatarite ni muturire waku. Ngai witu ni abatarite ni tondu wa we muturie ndugu mutwaranage amwe nake na aria othe matwaranaga na Jehova Ngai matihotagwo aria othe makinyukithania na Ngai matitoragio. Koguo amba witikie kuma muthenya wa muthi ndugutorio ni tondu ni utwaranite no ria wi hinya muingi muno na ndangigucokania haha wigue kiugo giake oro uguo tuhu ena bata na muturire waku ena bata na muoyo waku. Ndoka muthenya wa muthi twarie nawe kiugo kia Jehova Ngai agikumenyithia wega no egugukiria no egukwambararia no egukuya na iguru hau uregwa mathina makurigiceire hau uregwa mathina makuhete muno ni kuri na kuoyo ringi ni Jehova Ngai ni kuri na kuina murwo ringi ni Jehova Ngai hau uregwa ni utemetwo ukagwa no gathira ndenda gukwira kwina makinya mangi uguthi namo na mbere kwina muturire ungi uguthi naguo na mbere haha uri tiho mwico waku giki ni kiambiriria giaku na Jehova Ngai egukuoya na gutware kundu kuraihu. Gwenda tuigue nawe mandiko ma Jehova Ngai ibuku-ini ria Ayubu 14 nako kamwari ni ka 7 na ni njui ni gagutwikira hinya
nige gututwara nige gutukinyokithia haria Ngai witu arenda gututwara karaiga atiriri amumuti ni wirigagirwo ati watemwo no gacoka guthundura na ati mathuthuka maguo matingiaga ona muti waguo ona muri waguo wa kurira thi na githuke giakuo giatamburangwo ni tiri tondu wa muruke wa mai no uguthethuka no umerie honge ota muti wa mumeraniro Ngai wa mwaroyo ogoci muno ni turenda kwirwo ati muti ungitemwo ni wirigagirirwo ati no rithethuka ringi ndenda gukwira hau uraigwa ni ukinyete muico hau uraigwa ni utete mucii hau uraigwa ni utete wira hau uraigwa ni utete maundu maingi muno hau uraigwa ni utemetwo ndoka gukwira no uguthethuka ringi no ukuoywo na iguru ringi no uriuga itithero uyu no woyanaga akaruta mwagiru kongo-ini akamuiga metha-ini ya nene nigetha arianagire na nene kiria gigutuma uge uguo ni tondu ni ukuoywo ringi ni Jehova Ngai ni tondu Ngai witu ni akuinamura ngoro yaku ino raigwa ni twikite ya gutorio muno ino raigwa ni namita muno hi ni maundu maria uragerera hi ni tondu wa njira iria urikitie kwitukira ukaigwa ngoro yaku ni inamite muno ndoka gukwaria na gukwira atiriri ni kuri na kuoyanwo ringi ni kuri na kwambarario ringi ni kuri na kuoywo na iguru ringi amumuti ni wirigagirirwo ati ono ngitemwo ni uri na guthethuka ringi ona we ndoka gukwira hu hau uraigwa ni utemetwo ni kuri na guthethuka ringi hau uraigwa ni utete wira ni kuri na kuona wira ringi ni kuri na kwambarario ringi hau uraigwa uratiikite riu ni hathirite ni agwite thi hau tio muico waku ni ukuoywo ringi muti ni wirigagirirwo tiwatemwo no uguthethuka ringi ona ngikorwo muri waguo ni urikitie gutamburangwo ni tiri ni urikitie guka ugatemangwo githuki kiu gigoka gigaitirirwo tiri iguru gukaga mwirigiriro ndoka gukwira ni kugiaga na mwirigiriro ihinda ringi hi no ko ni uthiete ugetha njira ya guthi bururi wa nanja na ndomionete ndoka gukwira atiriri ona githuki kingitemwo na githukangio ona gitamburangwo giitiririo tiri mbiri ya githuki kiu ni kinyagira mai na riria yakinyira mai githuki kiu ni kigiaga na guthethuka kuingi mandiko maiga atiriri ati ni wirigagirirwo no uguthethuka ringi na mamathethuka maguo ri no maingi Ngai wa mwaroyo ogoci koguo ti kuga kwaga wira gwaku gucaria wira muno na ndurona ukona no muico waku ndenda gukwira ni githuki gitamburangitwo ni githuki gikunikitwo ni githuki kioyairwo ithanwa gigatwika gia gutemangwo no ni atiriri miru ya githuki giki no igukinyira mai nayo yakinyira mai ni kuri na mathethuka maingi ni kuri na riri ungi ukuonekana ni kuri na hinya ungi ukuonekana ni njua na ini ugeretie kurugama ite cia maundu-ini maingi no kona gutiri undu ona umwe urahotekeka ndoka gukwira kwina kuhotekeka thiini wa ritwa ria Jesu kwina kurugama thiini wa ritwa ria Jesu ndoka gukwira hau tio muico waku hau uraigwa hau tio muico waku biacara icio geretie kuiga nyingi ukionaga ndiraiga eno ikaria mbeca na mbeca ciakwa igathira na biacara ikaga kurugama ukaigenge ukageria urundu ungi no kona gutirahotekeka ona iyo no kageria gatatu no kona kario muico waku ndoka gukwira atiriri riu tiga gukua ngoro ni tondu kwina guthethuka ringi kwina kuinamurwo ringi kwina kwambarario ringi haha tio muico waku hiyo na ni ugeretie kuiga kanitha no kona kanitha ri uraiga ndiri na kundu irathie uramiga yakinya ndu 15 kona kanitha ni yathira na weka mathabu ukona ni uthirite mbeca nyingi muno kurugamia kanitha ucio no ndoka ukwira atiriri riri tirio hinda ria kuria gukua ngoro riri ni hinda ria kuria komenya wega ni kuri na kweyanwo ringi ni kuri na kwambarario ringi ona hii ni uhoyete muno no kona Ngai kataraigwa mahoya maku ona ukarigwo andu aya angi mahoyaga ri ni Ngai mahoyaga Ngai akamekira u ni Ngai mahoyaga Ngai akamekira uguo ni tondu na ringi ni makoragwo magwite Ngai agoka akamainamura akamoya ringi kuguo matina maya uragerera nduragerera nigetha ugwe nduragerera nigetha uthire nduragerera nigetha uhurunjuke nduragerera nigetha ukue asa uragerera nigetha inda ria Ngai ria gukuoya rikinyanire na riria ria Jehova Ngai ririoka kuoya mundu wake amuoyaga mundu ucio akamenya ti theru njamba inya nirikitie kunjoya
hana ni abatete matuko maingĩ mũno kĩrĩma-inĩ gĩa Silo kũruta igongona. Mwaka ũcio abatire Ngai akĩmũhe Samueli, tiguo warĩ mwaka wake wa kĩambĩrĩria. Aigaga abataga oro mwaka Silo kũrutĩra Ngai igongona. No nĩ atĩrĩrĩ, ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩrĩa abatire, Ngai akĩona kĩrĩro gĩake, Ngai akĩona gĩcayo gĩake, Ngai akĩona maithori make, Ngai akĩona kũnyũrũrio gwake. Ihinda rĩgĩkinya, Ngai agĩũka akĩmuoya. Hana nĩ atemetwo tondũ nĩ anyũrũrĩtio mũno. Hana nĩ atemetwo tondũ nĩ okĩrĩirwo mũno. Hana nĩ atemetwo tondũ yeye nĩ agirĩtio gũtũmaga ciana cia Penina harĩa arabatara kũmatũma. No nĩ atĩrĩrĩ, mũico wa Hana rĩrĩa wakinyire, gĩthukĩ gĩatamburangwo, gĩathũkangio, kianangwo, Ngai agĩũka akĩmuoya. Ngai na rĩona rĩa Jehova Ngai rĩũkaga rĩona rĩa gũtĩithio, rĩũkaga rĩona rĩa kwambarario. Rĩrĩa Ngai witũ okaga agakiria thũ ciothe, thũ ciaku ndoka gũkwĩra ũũ, ihinda rĩa Ngai witũ kũmakiria nĩrĩkinyanĩrĩte. Ihinda rĩa Ngai witũ kũmakiria nĩrĩo rĩrĩ, na nĩ ũmũthĩ Ngai witũ egũkirĩria thũ ciaku, egũkathengia kĩnyũrũri gĩkĩ gĩothe ũtũrĩtio nyũrũrĩtio. Aya maigaga na nĩguo aigĩte biacara nene gwathire atĩa kĩgwa, na nĩguo aigĩte supermarket gwathire atĩa kĩhurunjũka. Ndoka gũkwĩra ũũ, Ngai ũrĩa watũmĩte ũmĩige nowe Ngai ũrĩa ũtũraga, na nowe ũkũmĩarahũra rĩngĩ, nowe ũgũkuoya na igũrũ rĩngĩ, na rĩoyana rĩake rĩũkaga rĩgatĩithia mũndũ na rĩgakiria thũ ciake. Ndoka gũkwĩra ũũ, aya makũnyũrũrĩtie tondũ nĩ wagĩire na mũciĩ na makĩona nĩ waikara maica mega mũno, makĩanjia kuona maica mau waikara timo maica maku. No nĩ atĩrĩrĩ, ndoka gũkwĩra ũũ, nĩ makũhurunjĩire mũciĩ, nĩ makũninĩire mũciĩ. No Ngai ũrĩa woyanaga ũmũthĩ nĩ araria atĩ kuona mũtĩ nĩ ũtemagwo ũkanangwo na ũgathũkangio, mĩri ya gĩthukĩ kĩu nĩ ĩkinyagĩrĩra maĩ. Koguo nĩ kwĩna kwarahũrwo rĩngĩ, kwĩna gũtheremio rĩngĩ, kwĩna gũcokerio gwa gĩkeno kĩa ngoro yaku rĩngĩ. Kĩrigĩrĩro gĩaku Ngai witũ no egũgĩcokia, no egũkĩoya na igũrũ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda marĩa Abimeleku onire kũrathimwo kwa Isaka, akĩmwĩra rĩu gĩtũthengere nĩ tondũ nĩ ũrathimirwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na thũ ingĩgũthengia matũũra-inĩ mao nĩ tondũ wa ũrĩa ũrathimirwo, matuĩke a gũgũtema, matuĩke a kũreka hohe. No nĩ ndakwĩra ũmũthĩ, onokorwo nĩ watemirwo makĩrĩ na gĩthukĩ gĩaku, mĩri ya gĩthukĩ gĩkĩ no ĩgũkinyĩra maĩ. Aya magiririo thome rĩngĩ tondũ nĩ mwana wathoma nĩ ũgateithia nyũmba yanyu, tondũ nĩ mwana wathoma nĩ ũgatũma nyũmba yanyu ĩthereme. Niĩ nĩ ndoka gũkwarĩria ngwĩre mĩri yaku no ĩgũkinyĩra maĩ na no ũgũthoma rĩngĩ. Isaka arĩkia gũthenga athire agĩtuthũra ithima iria cienjetwo nĩ ithe Ibrahimu na igathikwo. Na rĩrĩa athikũrire ithima ici, agĩthikũria gĩthima kĩa Sitina na kĩa Eseku, Afilisti mona ũguo makarehe njũgitano, gĩthima kĩrĩa gĩgathikwo. Ngai wa mwarohe ogoci, gĩthima kĩrĩa gĩgathengio, magoka makaharanĩra gĩthima kĩrĩa gĩgathikwo. Isaka akahana nĩ atemwo na gĩthukĩ nĩ gĩatamburangwo na nĩ gĩathũkio. No nĩ atĩrĩrĩ, ũcio tiguo mũico wa Isaka. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai witũ aroka gwĩka. Ngai hena andũ angĩ arenda gũka gũgũtwara ithima iria ũtuthũrĩte gĩa Sitina na kĩa Eseku, makona nĩ wanjia mũci wa mbere, makona nĩ wanjia mũci wa kerĩ, makona we nĩ wathirire, makona gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Niĩ njũkire gũkwĩra ũũ, nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa ihinda rĩngĩ, nĩ kũrĩ na kuoyanwo kwa ihinda rĩngĩ. Wĩtĩtwo mabũrũri merĩ na ũgathiĩ ũgetha visa ĩkaga, tiyo mũico waku, ti kuga ndũgetha visa ĩngĩ. Niĩ ndoka gũkwĩra ũũ, rĩu ũkĩra wĩribaribe oya ikinya rĩngĩ, anjĩrĩria rĩngĩ, nĩ tondũ kwĩna Ngai mbere yaku. Na ndakwĩra ndangĩkũrehe hahoro ũguo tũhũ. We ũtete kĩoneki, we ũtete kĩrĩgĩrĩro, ndĩrenda woe kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ ihinda rĩngĩ, ndĩrenda ũkĩra rĩngĩ, rĩu woe makinya mangĩ makwanjia gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ hena Ngai, na hena Ngai ũroka gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Hena Ngai ũrĩkĩtie kwĩnyitĩra muthenya wa mũthĩ, nenyitĩra mũndũ wake, ndarekaga mũndũ wake atuĩke wa kũrĩra. Ithima ici igĩrĩ Isaka enjire ciarĩkia gũthikwo nĩ Afilisti, Isaka ndakuire ngoro, ona etiga gũkua ngoro, ona etiga kũrwo nĩ hinya, tiga kuga gũtirĩ Ngai. Ngai ekuo, Ngai ũrĩa waragia na Musa, Ngai ũrĩa waragia na Ibrahimu, Ngai ũcio arĩ o kuo nginya mũthenya wa mũthĩ. Isaka agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ, agĩgĩta Rehobothu.
Ngai wa mwarohe ogoci gitiageire ngarari gitiageire ngui gitiageire bara undu uyu ngiurajia ndukugia bara ndukugia ngui ndukugia njugitano ni tondu ni wa Jehova Ngai ni magutemete ni makuninite ni matumite urwo ni hinya ni matihangitie ngoro yaku no ni atiriri ni kuri na githima kingi gigututhuka thiini waku kiria gitekugia ngarari ugukinya handu ugitere mbothu tondu gitiguthikika gitikwanangika Ngai ni agukihitha gutire thoi gukiona wini ucio winite wa barara wa thiguru magagucokia na thi Ngai wa mwarohe ogoci unji ucio hunjitie o wa barara o watu aguthi na iguru ugaceho ukarundwo ukaninwo ni ndoka gukwira o ni kuri na gututhuka ringi gwa githima kiaria mbothu thiini wa muturire-ini waku na gigututhuka Ngai akihithe Ngai akimenyerere gitikugia mwanangiko gitikugia muthiro ni tondu ni Ngai witu ugikirangirira we mwene nionete meririria ma ngoro yaku nionete uria we wiyendeire nionete thu cia muturire waku ni ya Filisti no aingi muturire-ini waku aria matendaga ukinyukie monaga ni wagia ngari makanjia gugwiciriria ngari ino ingitahwo atia riria wagia na thiri nio meranagira kindu kiria ri nginya kiria atandikithitie riria woyaga thiri nio meranagira na ni ari kabroti hana na ni ari kinahana oko ni muramutaha na ndamwirite ukaide mwirire na ndimwoni ari akinakiri tondu Afilisti no aingi atemia muti no aingi no ni atiriri muti ona watemwo miri ya githuki kiu onegionikana ketamburagitwo muno kethirite muno kagutari mwirigiriro ni kuri na mwirigiriro na muthenya wa muthi ni kuri na mwirigiriro thiini wa muturire waku ni gwenda tuigue kiugo kia Ngai kingi kibuku ni riri atumwo kenda kamwari ga 20 karaiga atiriri na hindi iyo arikia kuhunjia uhoro wa Jesu thinagogi-ini ati niwe muru wa Ngai na aria othe maiguire makigega muno makiuga atiriri githi uyu tiwe uria watoire kuria Jerusalemu haraganagia andu aria makayagira ritwa riu makahoya naguo undu uria watumire oke guku kiumbe no ati amatware kuria athinjiri Ngai aria anene aria mari ohe nowe Saulu akiongererwo hinya o makiria akihota Ayahudi aria matoire Dameski akionanagia nama oma ati Jesu niwe Kristo na matuko maingi mathirari Ayahudi magithie ndundu mamurage hindi iyo na ndundu iyo yao ikimenyeka ni Saulu nao magikara mamuoheirie ihingo-ini muthenya ona utuku niguo mamurage no arutwo ake magithie nake utuku makimwagararia ruthingo-ini makimuhururukia nanja ari o kiondo-ini kia mbawa Ngai wa mwaroho ogoci muno ni twaigua Saulu riria okire nigetha hunjie kiugo kia Ngai mandiko maiga akiongererwo hinya o muthenya na Ayahudi makianjia kuiguirira Saulu wiru ni tondu ni anjia kuongererwo hinya wa kuhunjia kiugo kia Ngai thu cia mundu iria itamburangaga mundu ni tondu wa kumuiguirira wiru ni tondu wa kuona aria Ngai aragutwara ni tondu wa korwo nduri kioneki korwo nduri handu uthiaga ndungitemwo korwo nduri handu uthiaga gutire mundu ungitindanira nawe matindanagira nawe tondu monaga hena handu urathie tondu ni monaga makinya maria Ngai arakuoya tondu ni monaga hena handu Ngai aragutwara nikio magianaga nawe Paulo akianjia kuongererwo hinya wa kuhunjagia uhoro uria mwega na Ayahudi aria maturaga Dameski makigua mundu ndagwa ni gwikwo guo no menye ni Ngai urekera Saulu uyu ni toni anyaririte kanitha muno andu aya anyaririte mamenye Ngai na metigire Ngai no gukigia na thu iria cionire Saulu ni agirwo ni gutemwo Saulu ni agirwo ni kuninwo Saulu ni agirirwo ni kuragwo makimuthugundira ndundu ya kumuraga Ngai wa mwarohe ogoci no ni atiriri Saulu akimenya kwina ndundu irathugundwo ya kumunina ya kumuraga ririo
wona ndundu ya thugundwo muturire-ini waku ajia kumenya hena andu Ngai aragutwara ajia kumenya kwena kwambarario Ngai aroka gukwambararia ajia kumenya kwena guteithio Ngai arenda guteithia muturire waku kiria ngoma hanyuranaga nakio nikio neki kia muturire waku kiria ngoma endaga kunina nikio neki kia muturire waku haria Ngai arenda gugutwara tondu ngoma nionaga ni wendaga kunina na nikio ndoka na ni gukwaririo muthi ndakwira ndukae gukua ngoro ndukae kurwo ni hinya ndukae kuona kagutari Ngai kwena Ngai woyanaga na ndakwira ni ugukinya andu uge ititheru uyu niwe woyanaga kiria gigutuma uge titheru niwe woyanaga ni tondu ni ugukorwo rwite bara ugatoria ni ugukorwo rwite bara ukahotana riria Saulu athugundirwo ndundu Saulu akimenya kwena ndundu ndirathugundirwo no nao arutwo ake magiuka makimuoya utuku makimurutira ekiondo-ini kia bawa makimwarurukia makimutwara mwena uria ungi Ngai wa mwarohe ogoci mandiko maiga atiriri Ayahudi magikara haria hingo-ini metereire Saulu aime nigetha mamurage ndoka gukwira atiriri thu ciaku ciguikara hingo-ini igwetereire ikurage no itigukuona tondu Ngai witu ni egukuonera ihonokero tondu Ngai witu ni egukuonera rihitho Ngai witu ni ahithaga andu ake aya magutamburite aya makoninite tondu meri yaku no egukinyira mai wona yakinyira mai no kuonero ihonokano no kuonero riuriro ndukunyamarika ringi nduguthumbuka ringi nduguthinika ringi tondu Ngai witu ni eguka akuithe tondu Ngai witu ni eguka akuhe na iguru ni moe ni makoninire megwikara haria ngeti-ini magweteire mone okiuma no matigukuona tondu ihonokero riaku ri moko-ini ma Jehova Ngai tondu riitho riaku ri moko-ini ma Jehova Ngai meririria ma mundu timo meririria ma Jehova Ngai uria mundu eciragia mundu uria ungi uguo tiguo Ngai witu amwiciragiria meciria maku na meririria maku me moko-ini ma Jehova Ngai na Ngai witu no egugukiriria thu Ngai witu no egugukaniria thu igwikara mwena uria ungi ikuoheirie no ni atiriri miri yaku to ni gukinyira mai namo mathethuka maku megukorwo me maingi gugukorwo na riri muingi uria kuonekana thiini wa muturire-ini waku mathugunda mathu ciaku Ngai no ekumakiria Ngai no ekumakania Ngai no egugwikira undu ungi uria gutuma nginya thu ici ciende kumenya Ngai waku uria gutuma nginya thu ici ciende gutia Ngai waku niria Isakara tuthuria githima kia Rehobotu thu iria irari ciake irokire iramwira ati ithuĩ tuoka kuri we ni to ni tumenyete thiini waku ni kuri Ngai andu a magutemire andu a magutamburire no magoka mona mathethuka maku mona uria Ngai witu egwika maninire gakioski riu ana ti nduka kuiga ukuiga supermarket moke makwire ni tuonete thiini waku ni kuri Ngai ni tuonete uria Ngai witu ekite thiini wa muturire-ini waku twakuninire gatuktuk riu ana ti matatu uragura ona ti 5-6 uragura ukugura 7-seater moke maigio uu ni tuonete thiini waku ni kuri Ngai tondu mathethuka maku ti mathethuka manini na riria muti wathethuka nduthethukaga muti umwe temagwo wi umwe no nduthethukaga wi muti umwe uthethukaga tumite tuingi koguo ni ukurura koguo ni ukugia favor Ngai wa mwarohe ogoci ui wavutirwo wira wi mundu wa moko no riu kuria ukwandikwo wi manager Ngai wa mwarohe ogoci wavutirwo station yari nini riu andu ona guthi kwandikwo na station ingi uguthi kuiga station yako Ngai wa mwarohe ogoci tondu wa mawiko ma Jehova Ngai tondu gutemo watamirwo nakio kioneki giaku gikurugirwo ni Ngai thiriri gikurugirwo ni Ngai kundu thu itarona namo mathethuka thu no ikuona magutigeirio tari mwana na ni moi ndungigia mwana no ndoka gukwira uu wikarite matuko maya utari mwana tondu Ngai ararugira kioneki giaku thiri-ini arakirugira haria thu itarona riria giguka guthethuka ni mekuona tondu ukugia kana kamwe ukugia twiri na waga kugia twiri ugie tutatu tondu kioneki giaku kirarugirwo ni Ngai thiri-ini moe githuki ni gitamburange githuki ni githukangu no meri no iragucia mai
koguo kwina kuoyo ringi kwina kuriruka ringi kwina ndungi mweru Ngai arenda gwika thiini wa muturire-ini waku mandiko maiga atiriri thu cietereire Saũlũ haria nja tondu ni cirona uria Ngai ekite thiini wake tondu ni irona uria Ngai witu amwikirire hinya wa kuhunjia ahunjia na matirerĩgagĩrĩra andu makahonoka andu makenda Ngai andu makamurumirira makihurwo ni wiru makimuthugundira ndundu ya kumuraga aria maraguthugundira ndundu Ngai witu no ari kumenyithia Ngai no egukuguuriria Ngai no egukwariria na iguru ria ndundu yao meguikara hau magwetereire Ngai akuonere ihonokero arutwo aria mari nao makimuruta utuku ukurutwo matekumenya ni urutirwo ndakwira kioneki kirarugirwo haria thu ciaku itangimenya kioneki ni kirarugirwo makimuruta utuku meguikara haria metereire Saũlũ na matikumuona tonioneirwo ihonokero ni ukuonerwo ihonokero ni Jehova Ngai ni ukuonerwo kuiona iguru ni Jehova Ngai ni ukuonerwo kwambarario ni Jehova Ngai hau maratanyite tio megugweterera tio megukuonera ukuoyona iguru majie kurania niwe anga nitake no niwe Ngai wa mwarohe ogoci we ni wore meraga ni nie tiga kuria kana nitanie tiga kuria kana nenie nenie ni tondu wa mawiko maria Ngai witu aroka gugwikira ni tondu warioyana riria Ngai witu aroka gukuoya matigireire ni mathukia huduma iria Ngai witu ekirire thiini wako ni moe ndungihunjia ni moe ndungiina ni moe nduri no ndungika Ngai wa mwarohe ogoci no nie ni ndoka gukwira urarugirwo thiri-ini ni Jehova Ngai tiga kuona nie ni ndainire rwimbo rukimenyekana muno no riu ndinaga ringi niki gwathire nie ndagiuka gukwira ni magutemire ni matumburangire githuki ni magithukangirie ni makianangire no ni atiriri ni kuri na miri ya githuki igukinyira mai uthethuke ringi ru wainite ona tigana naruo tondu ru miri yaku ni rakinyira mai na miri ino yakinyira mai no guthethuka ringi kuina kurio kuina rwimbo rwaku rukuhunja thi ng'ima rwahunjite Kenya rwahunjite bururi ucio wi hakuhi naguo no riu ni atiriri riu rukuhunja kundu kuraihu na kundu kunene ni tondu riana ria Jehova Ngai ni rikinyanirite ni tondu wega wa Jehova Ngai ni ukinyanirite Ngai witu ndegugutiganiria Ngai witu ndegukurekereria eguka akwiyoere na akirie thu ciaku akania thu ciaku oh haleluya oke akuhe ringi maigage ti theru uyu ni Ngai wikite u maigage ti theru uyu ni wega wa Jehova Ngai ni moe ni maninirie hunjia waku ona nduri na kanitha ngeiga igwikane ni mundu ni moe ni wathirire no ni ndoka gukwira u ni muti matemire no ekindu kimwe mariganirwo matiatemire miri no iguthi nathi miri no ikugucia hinya wa mai miri no iguka ethethure githuki kiki kingi kigie na riri gituike gia kwendeka makio kwanyu mutihikaga nginya mamuanyi ni moe ndathia mauthoni ma andu aria ki tondu arigagwo nguthi wa ng'ania gwakwa gugokwo ri na gwakwa gutire mundu hikaga uria wana kangihika oragira njohi-ini uria wana kangirugama oragira umaraya-ini uria wana kangitirira muci uyu oragira ndawa-ini cia kurevia uria wathoma muno atuikaga muguruki gugatuika ni githomo kia mugurukirie nie ni ndoka gukwariria ati miri ya nyumba yanyu onokorwo ni yanangirwo onokorwo ni yanindirwo miri ona igukinyira mahi mucio wanyu no ukwara ukaringi no ugukira ringi mucio wanyu tigwo wombeirwo njohi ati mundu wothe uria okira matanya make ni makumutwara njohi-ini nie ndoka gukwira uu ni matemire muci wanyu na nima ni kwagire kirigiriro na nima ni kwagire njira na nima ni kwagire mwihoko no ni atiriri nie ni ndakurehera mwihoko ndi mundu wa Ngai ndoka gukwira atiriri mucio wanyu ni ugukira aya maigira gutire mundu ugokira thiini wa nyumba yanyu uria okagira kahara okagira agathina okagira mukarigwa gwathiria atia ndoka gukwira uria gwathire ni gwathire tondu matemire muti ni matamburangire githuki ni mathukangirie githuki no ni atiriri miri ya githuki giki
no igukinyira mai na ida ria gukinyira mai nirio riri meri no iguthethuka naguo muti uyu uguthethuka na mathethuka maingi hihi nyue ni mwathukangirio no ciana cianyu iguthethuka itirĩrĩra muci wanyu ugia na mathethuka andu moranagie mucio no ria wang'ania mucio no ria tuoe gutire mundu urugamaga mucio no ria tuoe ate gutire mundu keanda mucio no ria tuoe ate mucio ndugokira ringi ida ria gukira kwa muci wanyu nirio riri ida ria guthikwo gwa ithima gia sitina keseku niririkitie guthira Ngai niarikitie guthengia Filisti a muturire waku Ngai niarikitie guthengia a Filisti a nyumba yanyu ida ria Ngai witu nirio riri ria gutuma tuthire githima thini waku kiaria bothu tondu we ni wokonokia nyumba yanyu we ni wagokeria muci wanyu uyu wathukangirio uyu wathikirwo uyu wahurunjirwo ida ria guo ria kuukiria nirio riri Ngai witu ni okite nigetha mwena iguru Ngai witu ni okite nigetha muteithie Ngai ndekureka muikare giconoko-ini ringi Ngai ndekureka muikare ruo-ini ringi Ngai ndekureka muikare thina-ini ringi Ngai nieguka na hotani wake okia muoe no kia muteithie na riuka ria Jehova Ngai riko riuka ria magikania tondu aya makuheirie kihingo-ini nigetha makurage nigetha makonine aya monete kioneki giaku no magoka kuigua kihunjia rucio no magoka gukwionera rucio ukiuga ria Jesu Kristo ekaga aya maninire rwimbo rwaku no magoka okira nchiro rungi no magakoe mbeca ciao ikorera o hariwe tondu moka konina kioneki kia Ngai na kioneki kia Jehova Ngai gitininagwo gitianangagwo aya mokire konina utangathi waku no meguka maige ni kuri na Ngai wikaga maundu manene aya maigaga gutura bururi wa ruraya na ndukona maratathi no magoka makwire rutwite kugo no wanire maratathi rutwite ona ithuĩ nĩtũrenda gũka no rĩrĩa wethaga maratathi nĩo marĩ thũ ciaku nĩo maninaga kĩoneki gĩaku na nĩ ngwĩrire ngoma aninaga kĩoneki kĩa mũndũ ngoma atemaga mũtĩ tondũ wĩna maciaro thũ ininaga mũtĩ tondũ wĩna matunda itingĩrũa na mũtĩ ũtarĩ na matunda itingĩtemanga mũtĩ ũtarĩ na maciaro iũtemangaga nĩ tondũ ũrĩ na maciaro ũtemangagwo ũnyariragwo ũnoagwo nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na maciaro nĩ kũrĩ na kĩndũ ngoma arona mũtũrĩre-inĩ waku kĩrĩa gĩatũmaga Isaka athikĩrwo ithima nĩ tondũ thũ nĩcioĩ Isaka nĩ arĩ kĩrathimo Afilisti nĩ moĩ Isaka nĩ arĩ kĩrathimo thũ ciaku ciĩkaga maũndũ maciĩkaga nyũmba yanyu tondũ nĩcioĩ nĩ ĩrĩ kĩrathimo nĩcioĩ nyũmba yanyu ĩngĩũkĩra maũndũ marĩa mangĩkĩka nĩkĩo gĩtũmaga matũre magianaga na inyuĩ no niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa Ngai Ngai witũ nĩ egũkĩnyitĩrĩra Ayahudi nĩ moĩ Saũlũ arũgama kũhunjia andũ aingĩ nĩ mekwĩrirĩria Ngai andũ aingĩ nĩ mekwenda Ngai no nĩ atĩrĩrĩ makona kĩoneki gĩkĩ handũ hagĩthiĩ na mbere ũguo handũ Saũlũ arathiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka handũ Saũlũ arathiĩ na mbere na kwendeka reke tũnine kĩoneki gĩkĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ matigũkũnina megũikara harĩa kĩhingo-inĩ magwetereire nĩgetha makũnine nĩgetha makũnũhe no we ndũkũnĩka we ndũkũninĩka we ndũkũragĩka Ngai witũ nĩ egũkuonera ihonokero megũtema mũtĩ nĩgetha makũnũhe nĩgetha makwanange no nĩ ndoka na nja ya gũkwĩra ona wona ko temetwo wona ko kinyĩte mũico tokĩra rĩngĩ wona nĩwe wakomborithagia nyũmba na rĩu wĩ mũkombori na igũrũ rĩa gũtuĩka mũkombori nĩ ũrahingĩrwo nyũmba tiga kũrwo nĩ hinya ũkĩra rĩngĩ wĩ hinya mwerũ arahũka rĩngĩ tondũ kwĩna Ngai witũ ũroka gwĩka maũndũ kwĩna Ngai witũ ũroka gũkuoya kwĩna Ngai ũroka gũkwambararia kwĩna Ngai ũroka gũgũteithia Ngai wamwe arokũrathima Ngai wamwe arokwenda Ngai wamwe arogũtũria gwake tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku ngwĩre njĩtagwo Reverend Monica Thiani hunjagia bũrũri-inĩ witũ wa Kenya itũra rĩtagwo Dagoretti Center kanitha wĩtagwo Revelation Power Ministry hau nĩho hunjagia Ngai nĩ ngwenda gũgwĩtĩra igongona ndĩnarĩo mũthenya wa kiumia o hau kanitha-inĩ haitũ
nĩ twakona kĩgoco kĩnene mũno kuma thaa 4 nginya thaa 11 cia hwainĩ. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũno harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũranyonera, ũgoka tũinĩre na tũgoce Ngai witũ, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo agakũrathima. Nĩ tondũ wa wewe wĩ kũraihu na wewe wĩ gũkuhĩ, ũngĩenda kũnjarĩria, namba yakwa ya thimũ nĩ 0725161319 0725161319. wahũrĩra namba ĩyo nĩ niĩ nguoya, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo agũkũrathima, na Ngai wa muoyo agũgwĩka wega. Ngai wa muoyo arogũtũria gwake, arokuonera ihonokero tondu nĩ eyonagĩra ndungata ciake, arokuonera rĩũrĩro tondu nĩ eyonagĩra ndungata ciake. Arĩa mamweterera, arĩa mamwĩhoka matiũragĩra, nĩokaga akamoya rĩngĩ. Ngai wa muoyo arogwĩka wega. Shalom, shalom, shalom.